tabarĩra ya thinagogi thingira wa thinagogi kiume kĩu kĩngĩ nĩ tũkoretwo nawe tũkĩarĩria ũhoro wa magongona na nĩ magongona megiĩ ma tĩri, magongona megiĩ ma mĩtũrĩre ya andũ, na maũndũ macio mothe tũkoretwo tũkĩaria twaragia nĩgetha tũhote gũgũteithia, twaragia nĩgetha tũhote gũkũgarũrĩra mũtũrĩre, twaragia nĩgetha tũkũbundithie nĩma nĩtũĩ na nĩtwĩtĩkĩrĩte kũhonoka gwaku nĩ ũhonokete, nĩtwĩtĩkĩrĩte nginya nĩ ũtũmĩkaga na Ngai nĩ aragũtũmĩra na njĩra ya magegania mũno. Nĩtwĩtĩkĩtie nĩma Jesũ nĩ mũwaini nake, no nĩ harĩ kiugo gĩa gwĩkũra kana gwĩkũrana na kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ maya matũmaga ona ũrĩ mũhonoku rĩ, mũciĩ wanyu ndũkaga ngahĩha, mũciĩ wanyu ndũkaga iũndũ ciĩkĩkaga, iũndũ citamenyeka nĩ iũndũ cia mũthemba ũrĩa, iũndũ cia mĩrimũ, iũndũ cia ndigano, iũndũ cia ikuũ cirarũmanĩrĩra, atĩ mwaka nĩ kwandĩkĩtwo mwaka atĩ bamĩrĩ yanyu, mũhĩrĩga wanyu nĩ ũthikaga mũndũ, atĩ ciana cianyu ciothe ciakinya mĩaka 40 kana mahikania maciara mwana wa mbere kana wa kerĩ ũkona nĩ kwagĩa na ndigano, na gĩtũmi kĩa ndigano ĩyo hatirĩ, na mũrĩ ahonoku ona maruta nĩ mũrutaga, ona magongona marĩa mothe marendekana nĩ mũkoragwo mũgĩka na mũkĩruta. Tũtirakararia kũhonoka gwakwa, tũtirĩ haha gũcambia kũgarũra kana kuga kiugo gĩtarĩ kuo, nĩkĩo tũrahũthĩra kiugo kiumanĩte na Bible, na nĩkĩo tũrenda gũgũtwara kuma kĩambĩrĩria kĩa ibuku rĩa Ngai nginya kĩrĩkĩrĩro harĩa kĩrĩ, tondũ Jesũ araugire gũtirĩ gaturumo ka ae kana ka ea arokire kũgarũra thĩinĩ wa maathani-inĩ ma Mutha, atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtakahinga, nĩgetha tũhote kwĩbundithia na tũmenye atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wĩhia ũgeraga thĩinĩ wa thakame yanyu, hihi marĩtwa makwanyu nĩ marĩ kaũndũ mekaga, hihi marĩtwa nĩ marĩ power, hihi mawĩko mekirwo nĩ ya baba na guka nĩ marĩ hinya, nĩ ma-affectaga mũtũrĩre waku, nĩ mahutĩtie mũtũrĩre waku, hihi rĩ kũrĩa waciarĩirwo itũũra, tondũ nĩ kũrĩ matũũra, ta rĩu he handũ ithiaga na gũkĩrĩ Nyaga ngaigua itũũra rĩtagwo Kĩakoma, ũgathiĩ itũũra rĩngĩ rĩtagwo Kĩanyaga, ũgathiĩ na gũkũ gwitũ na gũkũ gwitũ Njoro ũkaigua he handũ hetagwo Karimanga ka Nũgũ. Marĩtwa macio hihi harĩ ũndũ maugaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Ndĩrenda gũkũnyita ũgeni tabarĩra ĩno, na nĩ tũkoragwo twĩ hamwe nawe, na thĩinĩ tũgĩthiaga ona mbere nĩ ũgũkorwo ũkĩona namba citũ cia thimũ kũrĩ ndungata cia Ngai ciĩharĩirie hamwe nani haha ndĩna ndungata njitĩrĩrie maguta, na nĩo tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ĩno nao twĩ hamwe tũnyitanĩire. Kanitha ĩrarĩrĩria ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo, na mwĩrĩ wa Kristo ũrarĩrĩria ũhoro wa indo cigana, indo 5 iria tũgũtarĩrio nĩ mũthuri ũmwe haha mũheani wa ũhoro. Hamwe nani ndĩna Bishop B.N. Mogo, nĩ Bishop mũitĩrĩria maguta, mũheani kĩrĩra moma, Bishop B.N. Mogo. Kanitha nĩ Global Outreach Missions harĩa handũ hetagwo Kasarani. Oro hamwe nani ndĩna mũthuri wĩ haha wĩtagwo Apostle, mũthuri ũyũ nĩ wa magegania, Robert Mwangi. Kanitha nĩ Apostolic Gospel Revival harĩa Dagoretti. Njiguaga atĩrĩrĩ, Dagoretti rĩna mini twanjie hau, atĩ maugaga he mũthuri ũngĩ ndĩrakorire na hau na njĩra atĩrĩ, Dagoretti rĩ yugaga atĩ ndagũrĩte. Dagoretti kũrĩ andũ kĩingĩ mũno mũno, hihi nĩ rĩtwa rĩrĩ kana nĩkĩ? Itũũra rĩu rĩa Dagoretti kũu nĩkuo nyumĩte, nĩkuo hunjagia mũthikĩrĩria na mwĩroreri, na itũũra rĩa Dagoretti o toguo mũtabania nĩwe Reverend Waroige aroiga rĩ mathĩna maingĩ, na mathĩna marĩa me kũrĩa itũũra rĩrĩa mangĩ nĩ ma kĩhumo, ma ndĩra, ma mĩhĩrĩga, nĩ mathĩna moimĩte kũrĩ aciari
magoka kwijiarwa na nikio kuona kwina maundu ma muhire ucio toguiga angi makoragwo mari agũrũki mathĩna maumĩte kũrĩ aciari magatambio nginya kũrĩ ciana magatambio nginya gwĩ ciana na nĩkĩo kwĩna agũrũki tondũ kũrĩ agũrũki aingĩ na agũrũki acio tondũ nĩ ndathiaga ndathomaga kanitha wĩ hau ndagũrĩte ũgĩthiĩ na ndagũrĩte high school rĩ agũrũki acio othe nĩ agũrũki athomu ũraigua mũndũ wĩna ndigiri Bishop agũrũki athomu tanyitĩra hau tũtwarithie rĩu rĩ reference ũhoro wa gũkorwo mũndũ ena thĩna na arĩ mũthomu rĩ umanaga na gũkorwo atĩrĩrĩ aciari arĩa magũciarĩte rĩ mena ũhoti wa gwĩka maũndũ mao marĩa ma kawaida no magũtware thukuru tondũ thukuru nĩo makũrĩha macoka magũtwara thukuru na makũrere makũhe irio makũhe wa gũkoma makũhe maũndũ mataro magwĩkage ũguo no bũrũri wa kĩroho rĩ ũrĩa maroho macio maikaraga nĩgetha mũndũ akorwo arĩ mũgũrũkiri matirĩ na ũmenyo waguo ona hanini atĩ gĩthomo no ũthome kũhonoka no ũhonoke no nĩ kũrĩ maroho mangĩ maragia andũ matarĩ na ũmenyo namo no ũngĩaga gũtaũkwo ũmenyo wa maroho macio ona ũngĩkorwo wĩna digiri 500 kabisa no nĩ magũkũhinyĩrĩria mũini wĩthia atĩrĩ mwĩtĩo wa mwĩrĩ onaguo no tũhũ atĩ no ũkorwo wĩna maũndũ maingĩ mũno wĩ mũndũ bamĩrĩ ya magegania no nĩ gũkinyaga handũ ũũgĩ wanyu wothe ũgatuĩka haha hena mũnabii na makĩmenya thĩna wao magĩthiĩ kũrĩ Elisha makĩmwĩra atĩrĩrĩ Elisha cũthĩrĩria gũkũ tũikaraga itũũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩega nĩ itũũra inoru mĩgũnda nĩ mĩnoru ona ituamba ciĩkuo no mahiũ maitũ maciaraga mahuno maitũ maciaraga mahuno itũũra nĩ rĩnoru ndũkĩrore itũũra nĩ rĩthaka ona maũndũ maku nĩ mega biũ no maciaro maciaraga mahuno Elisha akĩigua ũũ nĩguo no nginya gũkorwo kũrĩ handũ hoimĩtwo na thĩna wĩ gĩthima-inĩ thĩna wa gĩthima-inĩ akĩmenya nĩkĩ atuĩririe kũmenya hihi nĩkĩ kĩratũma thĩna wĩha thĩna wĩha ĩkĩra thĩna-inĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 24 Joshua athiĩ kũnyita itũũra rĩrĩa rĩa Jericho tondũ gũkũ Elisha aingĩra rĩ nĩ itũũra rĩa Jericho na nĩ mũkũririkana itũũra rĩa Jericho maandĩko maigaga atĩ Joshua kĩheo na nĩkuo athire akĩhonokia mũmaraya ũmwe wĩtagwo Rahabu na aingĩra itũũra rĩu Ngai nĩamwĩrire arĩmine na indo iria ciothe ciĩ kũu na nĩ haha ndĩrathomete nĩ gũthiĩ na mbere nĩ haha ndĩraigua atĩrĩ nĩ ndakũnengera itũũra rĩa Jericho nĩ ndakũnengera itũũra rĩa Jericho nĩ Ngai ũrerire Joshua aramwĩra watonya kuo unine kila kitu no acha we akore ng'ombe anine na mbũri akore mbũri anine akore andũ kũu anini othe no nĩ endirwo ndakanine Rahabu nĩkĩ tondũ Rahabu ona e mũmaraya nĩ arĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ateithirie ndungata cia Ngai na nĩho hokaga hĩndĩ ĩrĩa warũgama na ndungata cia Ngai kana wahitha ndungata cia Ngai kwĩ ng'aragu kana gũcihumba he kĩrathimo kĩrekagĩrĩrio nĩ ndungata cia Ngai na nĩkĩo kĩninaga kana gĩkoraga kĩrumi rĩu maandĩko makaiga Joshua rĩ arĩkia kũhũra itũũra rĩu rĩ nĩ aririe ciugo iria ciakinyĩire itũũra rĩrĩ rĩa Jericho Joshua arĩkia kũhũra itũũra akiuga atĩrĩrĩ atĩ itũũra rĩrĩ rĩtikana rĩtuĩke rĩa gwakwo tondũ ngũgwatwo nĩ kĩrumi
nĩ mũndũ wothe ũgaka itũũra rĩrĩ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi. Kũgwatwo nĩ kĩrumi. Nĩ mũndũ wothe ũgaka itũũra rĩrĩ. Ũrĩa ũgaka itũũra rĩrĩ, mwana wake wa irigithathi agĩanjĩrĩria mũthingi akue. Nake akĩrĩkĩrĩria gwaka itũũra agĩkĩra ihingori. Kĩhinga kĩa mũndũ ũcio ũgaka nakĩo gĩgakua. Koguo nĩkĩo kĩarĩ kĩrumi. Ndũgamĩra hau. Twaria ũhoro wa itũũra. Agĩthiĩ kĩhumo-inĩ akĩmenya kĩhumo kĩa thĩna wa itũũra rĩrĩ nĩ harĩa maĩ marauma. Nake haha nĩacoka nĩathiĩ auga ũrĩa ũgaka kũndũ gũkũ, ũguo nĩ mũgambo wario, nĩ mũgambo atĩ mwana wake wa mbere nĩagakua. Mwana nĩakuire. Ũrĩa wakire mwana nĩakuire. Nĩkĩo kũigua itũũra rĩrĩ Elisha rĩ akorwo nĩ athuri moigire gũkũ rĩ tũikuo na ona tũgĩciara rĩ tũciaraga mahuno. Ndanyita rĩu. Ndanyita nĩ Elisha. Ndanyita. Kakũnyitĩte. Elisha rĩ nĩonire rĩndĩ kĩhumo akĩona kwarĩ mũgambo warĩtio. Na he mũthamaki wakire itũũra rĩu agĩkuĩrwo nĩ mwana wake wa irigithathi agĩaka agĩkĩra ngĩti agĩkuĩrwo nĩ mwana wake hinganda na noguo gwathire gũgĩciaragwo mahuno. Abonyitire hau tondũ gũthiĩ na mbere. Atĩ nĩ kwarĩ mũthamaki ũrĩa wakire mwana wake agĩkua wakararirie mũgambo ũrĩa werĩtwo gũtikanakwo. Athuri marageria tondũ harĩ ũrutani maruta itarũĩ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wakire agĩaka rũthingo ona kwarĩtio. Na nyũmba nyingĩ nĩguo tũhiana twĩkaga maũndũ ona twanakanio ona tũrĩ twemo tondũ nĩ tũkanĩte tũkerwo gũkũ tũkanathiĩ, ũũ ndũkaneke, ũũ nĩ mũgiro, ũyũ nĩ thahu, no tũkararanagia na ũndũ ũcio no gakorwo ũkĩgianĩka na tũkauga tũtirĩ niĩ ndĩ mũhonoku nĩ ndahonokire ndiekire. No rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ wĩ mũhonoku nĩ mandĩ njarega na kũhonoka nĩguo. No nĩ ũrahota kũmenya he mũgambo mwarie kana muge mũgambo ũcio ũrĩ bata mũno. Ũmenye nĩ atĩa ũngĩgarũra mũgambo ũcio. Nĩ gũkorwo tũtirakũra na ndungata ya Ngai. Tondũ andũ aya nĩ marĩ na mathĩna maingĩ mũno maikuo ma kũhumithia nginya ona mahiũ na itũũra rĩkaga kũgĩa na maendeleo. No rĩu nĩ tondũ matiarĩ na mũndũ wa Ngai ũngĩaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ Kenya ũngĩaga mũndũ ũkwaria na Kenya tondũ gũkũ Kenya kwĩna mĩario yarĩtio mũno. Ũyũ nĩ wacoka kuo. Mĩario ĩrĩa yarĩtio Kenya nĩ mĩingĩ na kũngĩaga ndungata cingĩũka cieherie mĩario ĩyo irute magongona ma kweheria mĩario na nĩgetha mekĩre mĩario ĩna muoyo ikũrwo rĩigua ikiuma andũ thutha. Kwĩna rĩu rĩ twĩthikagĩrĩria kĩrĩra kĩa mau tondũ guka kĩrĩ mau baba arĩ mau mami arĩ mau barĩ citũ ciothe nĩ mau nĩ andũ marĩ mũtitũ. Na nĩ kũrĩ mĩario ya nario maugaga magĩkua kana rĩrĩa maruaga mbara-inĩ mahuragia tĩri makauga ndakua tĩri ũyũ. Ũguo nĩ oha bũrũri na nĩ oha thakame ĩrĩa aita na tĩri. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ tũngĩũka mũtongoria mũmũcagũre oke ahinyĩrĩrie andũ acio marũĩrĩirwo nĩ acio makuire kana acio makomire makĩrũĩrĩra tĩri ũcio. Mũtongoria ũcio oke amahinyĩrĩrie kĩrumi kĩrĩa no kĩmũrie. Atĩ kĩrumi kĩu mũndũ wothe ũkũhinyĩrĩria kana wanahinyĩrĩria andũ a mau arĩa maitire thakame nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ marĩ mũgambo marĩtie. Nĩ marũmire tĩri makiuga tĩri ũyũ nĩguo ndakua. Na nĩ tũrathomire mũthenya ũngĩ haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 22 verse 29 atĩ tĩri nĩ ũrĩa inyuothe meka mũndũ ũyũ. Ũguo nĩ tũrabatara mũbukeni ĩno kumĩre ndungata cia Ngai kumĩre andũ
agai kuna tika amana dikugate ni aduri akagwe katia ando agai kuna moye kaite rija mari ya prolioyo siugo siari yo siugo ko negenda deno la twinaguo onyihe tondu ria ara kuda dabuleti ha muthamaki mugikuyu wandikirwo ainie niki kiari yo negenda dikwa ainie Odi wakane chini kwe muthamaki nake watinirio mutwe mari riete mage mutinie mutwe tarake madi atorete kuria kamite ari muohe beko adikirwo muohe kwana aga mundu no reason yao ya kumuhandikira ni muthuku ni munabii wa thuku ni mundu mugo wa thuku wa mohire turaria uhoro wa bururi tondu Biblia ino ituheaga ngerekano nigetha gucokia bururi-ini wa na bururi witu nigetha tukahota gutaũkwo niki kiraria bururi tondu bururi-ri twarikia gutaũkwo maundu ma bururi tuba gucoka thiini wa families tarone me family citu uria ciharaganite uria cihurunjukite na family ĩngĩhurunjũka ĩhurunjaga bururi tondu foundation ya bururi ni family mesi hakuhĩ 50% ina ndigano muthuri niathire mutumia akika mwanake we no muhuthu nie ndiaciarĩtwo nĩ ũndũ waku nie ndiekĩtwo nĩ ũndũ waku ugakiambata ugakora rĩu twacoka na thutha ugathiĩ ugakora kũrĩa andũ metagwo mau na ũrĩ maitirwo thakame makĩrĩraga bũrũri ũyũ thakame ĩgĩite kũ ĩgĩitwo ĩkĩrĩragĩra bũrũri ũyũ maitirwo thakame nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ũguo nĩ marĩ kĩgongona kĩo kĩririo gĩa thakame tondu wa mbere mau tondu ndikĩragwo na ndakĩrĩ wa mũngĩkĩ na mũngĩkĩ twanyitithanagia na mau tondu niĩ nĩ ndambĩrĩirie mũngĩkĩ na mwere niĩ nĩ ndambĩrĩirie na matora macaragia no na general wa Rũingĩ ũgethama mau ya mamuruga atĩ nĩ kwani andũ metagwo 7 mau generals the 7 mau generals nĩ general wa Rũingĩ, general Mathenge, general Kimathi, Waititotia makao marĩ mũgwanja nao nĩo mambĩrĩirie wa Rũingĩ ũcio nĩo mambĩrĩirie mau mena Kimathi kawa Rũingĩ kake nĩgoka nĩ kambĩrĩria kĩ kawa Rũingĩ nĩ gaka goka kambĩrĩria rĩu rĩ tigana kawa Rũingĩ kau tondu kau tigana ko nĩ kũrĩgara garathikari ũguo rĩu kawa Rũingĩ gaka rĩ mau makĩnyua muma magĩthĩnja mbũri tondũ ithuĩ twathĩnjaga mbũri tugacoka tugethondeka nyamũ ingĩ twathondekaga tukagĩa andũ mwĩhĩtwa na tũkenahĩtithia na Ngai acio noguo baba mekaga noguo guka mekire makĩhĩtithania na Ngai na magĩcoka makĩnyuithio muma na tĩri makĩrwo tũraita thakame nĩ ũndũ wa tĩri ũyũ na magĩcoka makĩarĩria tĩri makĩmwĩra we mũthũngũ ũyũ wokire gũkũ rĩ agĩtũtonya rĩ mũthũngũ ũyũ rĩ we tĩri ndũkanetĩkĩre mũtahĩke na agĩtahĩkwo arĩkia gũtahĩkwo athuri aya nĩ macokire makĩhotana wĩyathi no he problem yahianĩkire na niĩ nĩrenda tũrĩaria mũthenya ũmwe tondũ problem ĩno nyende kũmĩaria ndathiĩ na guka na athuri arĩa marĩ kuo tene tondũ nĩnjarĩtie na athuri aingĩ mũno mau nginya nĩwe mũtumia watigire gĩtheri kĩa Rũgũteni akarĩgũkaina mathĩrĩ bathiathia hanini tũgĩkũraka mũthuri gĩtheri kĩa Rũgũteni maiguaga rwĩmbo icio ndigwĩte ndĩmũhunjia ũgathiĩ kũnjathia na kũu kiugaga atĩ ndainaga ciama mau mainaga ũhoro wa Ngai atĩ mathiĩ maruta igongona rĩu marĩrongoreirie Ngai arĩa macokire tũkĩoya wĩyathi tondũ ngathĩ twahotwo nĩwe wahotwo nĩguo meraga Ngai no tũngĩkahotana rĩ nĩwe wahotana na nĩtũgagwakĩra kĩgongona na tũgũcokerie ngatho ũhoro ũcio ũroiga wanĩte hau atĩ twahotwo Ngai we nĩwe wahotwo ũguo nĩmeheretie na tũngĩkahotana ti ithuĩ nĩwe wahotana no nĩtũgagwakĩra kĩ icio kĩni ũrauga nĩ mahoyaga na makaria na Ngai kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ Ngai ti wa ũmũthĩ nĩwe andũ meciragia Ngai nĩ mũkristiano ũguo
Koguo muge kuonia hoya Ngai. Ngai ti mu Kristiano. Na Ngai ti mu Hindi. Na Ngai ti mu Arabu. Na ti muge koyo. Na ti muge koyo. Ngai ni Ngai. Riuri koguo Ngai ni ndaturanagirwo na makabira mandu. Na ndaturanagirwo na marika mandu. Na ndaturanagirwo na mahinda maria andu mokite. Muria kwari muru wa ithe witu ri. Mundu ri ni ari githimi kia uge wake. Na Ngai ndamuragia hau atakuwi tondu Ngai ni acenjagia mahinda. He kindu gitagwo season. He kindu gitagwo mahinda. Matiamenyaga Ngai no tawaraga mahinda. Koguo macire wachakia rere. Wachakia ukirira Hebrews. Ahibirania. Tabatige nishikana kenda. Ahibirania kenda. Kenda ri. Mwari wa 23. Oiga atiriri. Kuringana na watho wa matuko macio. Kuringana na watho wa matuko macio. Hakuhe indo ciothe. Ituagwo theru na thakame. Hakuhe indo ciothe. Uguo ari kurinire twathe jaga mburi. Kuringana na ke? Tacokera na watho kaiguru. Tacokera rigi. Kuringana na watho wa matuko macio. Kuringana na watho wa matuko macio. Hakuhe indo ciothe. Ituagwo theru na thakame. Na gukigia guitwo thakame gutigigia kuoherwo kwa mehia. Gutigana kuoherwo kwa gutire kuigana kuoherwo kwa mehia. Guitwo thakame cia mburi na cia ng'ombe. Gutire kuigananio na kuoherwo kwa mehia. Uguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai atĩ thakame ĩngĩagire gũitwo hatarĩ gũita thakame gũtirĩ kuohererio mehia hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ kuoherwo kwa mehia hatarĩ gũitwo thakame. Ũguo nĩguo arauga. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ matukũ-inĩ marĩa thakame rĩ no yaitagwo ya ng'ombe na mbũri rĩ nĩyo yaitagwo nĩgetha mehererio mehia. Na nĩkĩo ona thakame ĩno maranyua harĩa kuma-inĩ rĩ marenyitithania na thakame. Nĩgetha tondũ ngwĩciria moigaga atĩrĩrĩ ũrogwatwo nĩ kĩrumi ũngĩregana na mwĩhĩtwa ũyũ tondũ mehĩtaga nĩ tondũ he kĩndũ marenda kũgitĩra. Gwetagwo gũcũnga rĩrĩ gũcũnga mĩtĩ cio rĩ he indo ciumĩte na igũrũ tiga irio twĩ nacio gũkũ thĩ. Indo iria ciĩ na igũrũ rĩ nĩ ta ithuĩ tumĩte na igũrũ tondũ onokorwo tũgĩciarĩtwo nĩ aciari itũ rĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twarĩ kuo ona mbere ya thĩ ĩno gwĩkwo atĩa. Haleluya. Kiugo kĩarĩ kuo nakĩo kiugo rĩ gĩtũrĩte na tikĩo kiugo rĩ nĩ Yesu Kristo. Iyo nĩ Yohana mweri wa ĩmwe yugaga atĩrĩrĩ o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro arĩ kuo na ũhoro athũire kwĩ Ngai na ũhoro arĩ Ngai. Ũcio ũhoro rĩ agĩgĩcoka agĩkĩra mwĩrĩ agĩũka ena mwĩrĩ ta witũ tũgĩtũrania nake na tũkĩona riri wake riri ta wa mũrũ wa Ngai. Ũguo nĩguo ũroka gũtũcenjeria mũtũrĩre witũ. Rĩrĩa tũtikarĩtũhĩria andũ aya ũhoro rĩ na ũhoro ũcio wa indo icio cia mwĩrĩ igũrũ rĩ tũmere atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe wonaga kĩatũrĩte meciria-inĩ ma Ngai gĩtanoka. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso mũhari wa 4 yugaga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai atũtheririe mbere ya thĩ ĩtanombwo. Akĩarĩria Jeremia aramwĩra atĩrĩrĩ Jeremia 1 mũhari wa 5 nĩ ndagũthurĩte mbere ya thĩ ĩtanombwo na agakwamũra nĩgetha ũtuĩke mũthamaki nĩgetha ũtuĩke na agakũhe wathani igũrũ rĩa ndũrĩrĩ. Rĩu rĩ twarĩ kuo mbere ya tũtanagĩa nĩ ũndũ twarĩ meciria-inĩ ma Ngai. Kwagĩa na thĩna rĩ igongona kana mĩario yarĩtio rĩ ĩtharakio nengĩ. Haya mĩario ĩyo gũthario rĩ no nginya hakorwo harĩ na mũtharia wa mĩario ĩyo yarĩtio na no mũhaka hakorwo na igongona rĩkũrutwo. Mũruti wa igongona mwaria ũrĩa ũkwaria eherie mĩario ĩrĩa yarĩtio rĩ no nginya akorwo arĩ na ũhoti igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa ndangĩkorwo arĩ na ũhoti mũnini gũkĩra mĩario ĩrĩa yarĩtio. Okay, good. Nĩndanyita rĩu point yaku atĩ
mwarie ndugukaguo nginya gukagia mundu wina hinya we iguru wa uria waritie mwari wa mbere auganie na hakorwo na igongona na no nginya kugie kigongona gia kumomora tondu mwarie data ukwatiri mwarie ni kigongona mwario o wothe kana ni guka waugire kana ni shosho waugire kana ni mami waugire kana ni waugire kana ni murume gwo waugire mwarie ni kigongona na mwario cio no nginya ukiugukwo good na no ugukirwo ni mundu wina hinya gukira ucio wari nikio apostoli waroka haha tondu he guka waritie no he munabii woka wina maguta iguru auka na maguta maingi munabii uretwo Elija hau niho ndarugamire ndathikiriria rucio icio ndaheo tumenya mucio uyu tondu ona ithe uyu akuire gitumumu akuire gitumumu tondu ndonaga tumenya mucio uyu ri kwina kigongona giakitwo na niho ndarugamire ngira riu andu aya a muci no nginyagia tutharorie kigongona giki giakirwo uguo ni guka no nginya githii na mbere na yile leo no nginya eka na wewe ugagithanio ndaiga githanio andu mangenda gukuona mangikuona kwa Bishop Ian Mugo na hunjagia kuria Kasarani na no uhurire thimu ino kana na uhurire thimu ino thimu yakwa ni 0723 46 75 66 iyo niyo thimu yakwa no uhurire na ciothe na iria andu bakoragwo meiguite Apostle Mwangi wakuma itura ria ndagurite mwirore ni tujeta kwa Apostle Robert Mwangi itura ria ndagurite kanitha ni Apostolic Gospel Revival Church na ihari itura ria Mithonge urorete waiga hau niho kanitha wituri na no unyite na namba 0723 26 3042 kira Mithonge ni hona ndahunjagiria mungike Bwana ni roho